Kedo wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Mwende wa Ithaga TV ni kunyitanira hamwe na ithui na guthie na mbere na gutwarana hamwe na ithui. Tabarira-ini tienge ni tabarira ya Kedo wanie na ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui gwiraga ngurehagira ageni athaka no akiona no amona ikereka-ini ria mbere riu ni twacokereria gikunji-ini gia keri niguo tukorwo tugithie na mbere na ciuria cia Max ithano o mundu tuone ni amarakorwo makiinukia besha farifari umuthi ni besha farifari besha cibasha 1 2 3 4 5 girishi giridano na ginyagia hau tukinyete tutambe tuhure makofi tuikaribishe rege. Yes, na ginyagia hau tukinyete family ya The Miners marina pointi 10 na family ya The Gadus nao marina pointi 10. Uginya hau tukinyete family social ni manyitanire reke tuone mararekaniria haka na megutwarana uguo hapa kwa hapa reke tuone guguthia atia itigu murero Ithaga TV bawe mwena uriku wi mwena wa family ya The Miners kana The Gadus urenda mahoti umuthi tutumire ndumiriri by the way twandikire SMS 23912 iyo hau uguo 23912 tukoro tugithoma ndumiriri ciaku ukoro gitwira atiriri urenda mainukie besha farifari umuthi ni orona ni urenderera umuthi ni uraigwa aya ni marangenia twerethere mwendwa waku aigaga irai na bucket cia kuhurira nguo ko na ha aigaga nja hau murango-ini o hau tugutire kundu kungi na rimwe agaciga na hau na thiini maguru-ini morere wa ciana kia tu reka uguo unapataka kumuhe kihagi ukimuhe kihagi mateko haya adosha nime matoko aduri ikimwagia pake dishi shiga guku rutha ici gwena muthuri ongi uria kuria kiraikire muthuri we uratwirorera ithawa murithi andocio ni makora makigwatira Max ithano kumanagia na hau tukora tugithie kwi mundu gwitwo Jose kiuria gikini giaku gia gatatu kia Max ithano. Jose uthikiririe kiuria wainuka na choma ya nyama ya mburi na ya ngurwe waigirira metha-ini mwendwa waku acagura nyama imwe tu oya nyama iriku ireta nyama ka mburi muno uguo ndiko na gicaga agithwa kindu kingi siko oiga kurugaruga kimwe kihagi mwe kihagi ogoni agia niagia nika mburi uguo niagia yes neke tuone ni hamararekaniria no maigo no manyita kaginya pesi tuone guguthia atia kumanagia na hau tukoro tugithie kuri mundu ugwitwo atumia kiuria gia gatwiri mwendwa waku akomaga gatagati ga thaa cigana utuku anaweza lala kuanzia saa 3 kwenda juu kumaga ithatu cio tuku cio tuku kuthie kwa bata cio tuku kwa bata haya mundu ugwitwo MC Makombe yes ukomaga gatagati ga thaa cigana uguo kuringana nake ri tondu we ni mukomitene andi kaingi ngigira nyumba ngoraga na matorotoro kaingi ngwiciria ndaroraga thaa ni ngoma kuma thaa 4 guikuruka na kuthinya itakinyite nie ndingiona toro uguo ni thaa 4 kwa bata kuma thaa 4 guthie na kuu ndio ngoma ni hitia na ithaa rimwe haya andocio ni megwatira point ithano Toni kugeretie gututukania. Haya no wega ni makoro mukigwatira matishanyo ithano. Kumanagia na hau tukoro tugithie kuri mundu ugwitwo Wanjiko kiuria giaku ya gatatu kia Max ithano.
Wanjiko. Nĩ harĩirie? Gĩkĩ nĩ ũragwai? Asa. Oh. Haya. Haya. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũhũthĩre sekondi ciaku 30. Mwendwa waku no thikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku erĩga gũgũtwara auti kũ na rĩ. Kũ na rĩ. Mom's garden. Mom's garden, the class 8. Guy. Wagire ndo nĩ ciaku. Utige kũndũ irathiĩ. Tene tene. Hũthĩra maiki wewe. Tadagira tene. Kai, hĩndĩ ĩyo yothe. Mwena nginya mwena kam junior ka mĩaka ĩrĩ. Athuri arĩa marutagĩra arĩa angĩ mbũri ndamũtũma kĩama kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose Gado ndamũtũma kĩama arutĩrwo mbũri nĩamu aruga indo nĩ ciake tũrĩ mũndũ maracindana nake mũndũ ũgwĩtwo Jose ũtwaire Ajerico watwĩra Diga Panari tondũ kiuria kiuma erĩga gũgũtwara kũ rĩa mũico itiguo Panari nĩyo ya thutha-inĩ cia hau cikubuatanĩte ũguo ibuatanĩte nĩciabuatanĩte ciabuatanĩte no rĩu ĩrĩa kũririkana latest no ĩrĩa akenire mũno nĩ ĩyo no kiuria kiuma ya mũico nĩ Panari yes haya erĩga kũmũtwara Panari Gatũndũ atũrire nĩ Panari Gatũndũ last year Chico last year nĩgũtwarĩte out Ndarĩ. Tũgeririkana Ndũrĩ wa ndwara. tũmũhe handũ mwambe mũthi mũrũe mũcoke tũcemagie nĩ kũmũ surprise Jakata kĩrĩ kĩndũ waku nĩ kĩndũ wani ini mũtware handũ itigo nĩma ini nĩamu tiramenya no ũratũhenia na no ũraria ma tarĩu we mwĩroreri wa Ithaga TV rĩ ithe wa Njoroge ithe wa Kimani ithe wa Njeri ithe wa Njoki wĩrĩga gũtwara mwendwa waku kũ na rĩ kana thikũ ici nĩ mbeca haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ ciũria cia mũico cia max 5 kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Maina mũrata wa hakuhĩ arĩko best friend wa kana kanyu ka mbere etagwo atĩa ka best friend ga kana kanyu ka mbere etagwo atĩa Jose. Mwana Jose Kana nĩ Jose no rĩu mũrata mũndũ ũrĩa mweke wendete kana kamwe nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wini no nĩ mũgima no no tanathikĩrĩria kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩa mũico kĩa max 5 kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 na nĩkĩo ndĩramwĩra mũhũthĩre sekondi cianyu 30 no iwe ndũnanyita kaba uge njokerera kumanagia na tũthiĩ kwĩ Jose kĩũria gĩake kĩa mũico kĩa max 5 Jose kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku gĩkĩ ma na nĩngũria mwerekeri wakwa gĩkĩ Jose urore kamera urore mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ mwana wanyu wa rũkenge ohagwo diaper namba cigana Kejuge ko Raji beta Raji yani medium Rigo kuruga ndio maana gojera aje Raji to Raji kana ko small kana ko Raji medium yani gojera kohagwo Raji wenama wamenyeire ku to kindu mane njira kare small to hindi andumite kireto nini mwana ni munene to bidiro tutte to atike mwana ke wa area tungihe tugitaro tie tuige twari tutatu tugite twicoka nduka tukioka na Raji kuma hindi yo ndingiriganirwo mama itikorereri ndingiriganirwo Raji Raji. itha wa ngania
kana kanyu karukenge ora kwirorera kana kau korona karukenge kaga kanyu ri arukorie mutumia tukamurie kohagwo daipa namba cigana no we tani akorwo akimenya kana kao karukenge kohagwo daipa large. Haya tuthie kuri mwana wa atumia ciuria cia mwisho cia max ithano gatwiri kiuria giki ni giaku mwendo waku ni ari aikio kana kurara thero no thero niki aya wala kina nyanyai Hiyo niko naye ameshailala mara kadhaa. aya ona pia moe Kala. niki kite Usiku sako. icio ndo athuri tigotenderia ikwenda gwetwo ni athuri na hau Kadatu wakafyu bado alilala. ginya hindi yo uguo ni muhange ni muikangie thiini maina ona kwä ndå gwatuä muciĩ ndanyitagwo ngarekio ngĩkinya na hau rĩ nganyitwo rĩngĩ ngĩrorio umekuja tena so ngaikio thero rĩngĩ kwĩ ndamenyetwo ika thero na rĩu mũtumia nĩ amenyerete so no kĩmwana kiu gĩakwa kĩrĩa gĩũkaga karĩ nĩkĩo kaingĩ gĩatũmaga ndekererio nĩ thigari no ndikĩrĩ ndanyitĩrwo atĩ ũndũ ũngĩ mũru niĩ kaingĩ nyitagwo ngĩinũka ngandĩkĩrwo rĩngĩ ũrebi na ngandĩkĩrwo rebi atĩ na kũruta bunjo nĩ bunjo ũrutĩte Wewe Igaga TV mutumia wewe aratwirorera ndũĩ mwenda waku kana ananyitwo agaikio thero na anyitĩirwo ki anyitĩirwo ki twandĩkĩre ndũmĩrĩri 23912 ũtwĩre. Haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra makĩthaka nĩamu mũndũ ũgwĩtwo Gatwĩri nĩoĩ nĩma atĩ anarara thero. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩkũ kĩa mũico mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ kĩa Max ithano. Wanjikũ Wanjikũ haya hwaĩ wa ira mwendwa waku arainũkire gatagati ga thaa cigana arokire hau thaigire thaa ithatũ nĩ cici gĩthomo thaigire thaa ithatũ korarĩ kũ ũtararirikana arokire thaa ĩmwe thaa igĩrĩ Joseph Yeah. hwaĩ wa ira arainũkire gatagati ga thaa cigana ũguo Toguiga. Ndaigira nyoba ndatinda kirora thaa nĩ thaa cigana ndaingĩra. Rĩu no ndukĩrĩirwo mũno karora nĩ thaa kanjũge nĩ thaa cigana waingĩra nyũmba maku. Ngakĩmwĩra kũrĩa nyũmba no ira kanjũge ndaingĩre thaa ĩmwe na nuthu. thaa igĩrĩ Na hau thaa igĩrĩ ũguo. haya andũ acio nĩ magwatĩra macira ũguo nĩ kuga andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ithano ciao cia mũico kumanagia na hau tũkorwo tũkĩingĩra mũthako wa ciũria cia ciĩko na tũrambia na family ya The Miners nĩ amu twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria na family ya The Gaddus. The Miners ũkaiga haha mbere moke mwena ũyũ ũcio ũngĩ athiĩ mwena ũcio ũngĩ yes na tũrambĩrĩria na Gatwĩri ngũtukanĩrie ndũkauge nĩndĩragũcagũrĩire tiguo nona karĩa hena nditũ na hena hũthũ hena nditũ na hena hũthũ ũguo woe kamwe karĩa ũkaigua nĩko ũkũhota gwĩka na ciĩko coka thutha kidogo oroha no menye ndũkagwe nĩ ũguo Maina gĩkĩ nĩ kĩanyu ngiri ithano baribari nĩ inyuĩ mũrainũkia nĩ ithuĩ tumũra karatathi tumũra ithuĩ nĩ tũraria na sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici ĩyo nĩ ngari nĩamenya kĩmwe kĩharĩ kana kĩharĩ magĩkorwo nĩamenya cio nĩ max 10 ĩtiguo haya na waikorwo kĩiga maiki thĩ ndũramĩbatara kwa ihinda rĩrĩ mĩingĩ thĩ we nĩ kũgwĩra gwaku gũgũteithia ũthome kĩrĩa kĩandĩkĩtwo warĩkia ũnengere Gatwĩri atĩ auga atĩ mũrathi mũgũre tũcui mũkaririkanaga cigatuĩka ngũkũ ikarekia matumbĩ mũkendia kana mũkendia ngũkũ wĩ mũbango-inĩ ũcio Mũno. wĩ mũbango-inĩ ũcio haya na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Maina thutha wa gũthoma karatathi cirambĩrĩria thaa ici haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi 20 harĩ ciũria cia ciĩko haha
aha nĩo magũthiaga ũkagarũrũkanwo no tũtirĩ mũkinyĩtie kĩndũ tũtirĩ by the way tũgũkorwo tũkĩmenya ĩtiguo haya coka thutha no menye ndũgakĩgwa kidogo haya hena nditũ na hena hũthũ hena nditũ na hena hũthũ we karĩa ũkũigua nĩko ũkũhota gwĩka atĩa yes mũndũ ũgwĩtwo Shiko mbeca nĩ cianyu na kenyone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo yes na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Gadu cirambĩrĩria thaa ici nĩ kũrĩ gwĩka ũndũ na kĩndũ kĩu ririkana mawatho Gita. Nyamenya haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nawe ũkorwo kĩoya kĩndũ kĩmwe karatathi kamwe karĩa ũkũigua ũmenye hena nditũ na hena hũthũ ũguo no kamũnyaka gaku yes mũndũ ũgwĩtwo okorwo nĩ ũrabatara ũteithio wa gũthoma nĩkĩ kĩandĩkĩtwo ũtwĩre nĩguo ũkorwo ũkĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ wa IBC witũ akorwo agĩgũteithia nĩkĩ kĩandĩkĩtwo no hota gũthoma nĩkĩ biũ haya sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Shiko cirambĩrĩria thaa ici Wetũrango nĩ kũrĩ gwĩka ũndũ na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu ririkana mawatho ithano Nyamenya. ti hũma Sasa. Ithano. nĩamenya ii ũguo nĩamenya nĩ ithanwa kĩmwe kĩa hebe ka kĩagi ũkwenda kũmwĩkĩra ona wĩrĩga kĩagi wĩrĩga Wae. kũringana na mwerekeri wakwa kũratuĩka andũ acio nginya gũtũkinyĩte nĩ manyitanĩire ũndũ tũtarĩ tuona waithaga TV andũ acio nĩ manyitanĩire ambe mũcokereria haha no ta mũbira nĩ mũĩ ũhoro wa mũbira gũthiaga kĩhĩndĩ ya mũbira wathiĩ ndũrũ gwĩkagwo atĩa extra time wekera extra time tukaheo ndagĩka ingĩ cia gũthaka nĩgetha kuoneka mũcindu na mũcindi yes na nĩ ũndũ wa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 5 ngiri ĩngĩ na ngiri cigana ithano no mwaka tuma na mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ tamaka nginya gũtirĩ makanina gĩthara tondũ arĩtwo gwĩka atĩa makinyitanĩire maregereire mbeca family ya the minus tũkaĩrĩria haha oro rĩngĩ haya na nĩ mwakorwo mũkĩnyita rĩu nĩ atĩa korwo kĩona nĩkĩo kĩandĩkĩtwo wĩke na ciĩko yes mũndũ gwĩtwo Mike ndaima ũkũginyĩtie hatũcui haraka nĩgetha tũtwarĩre mũciari gĩcagi atũreragĩre nĩgetha iria twathiĩ kũu twarĩa kagũkũ tũkaririkana kũndũ gũkũ na tabarĩra ĩno ya kĩndũ wa niĩ ndamenya ndũnona haya sekondi ciaku no hota gũthoma sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Gatwĩri cirambĩrĩria thaa ici miniskirt dress skati nĩamenya tigũtwara ũguo mwaka tũikia atĩa rĩu mwanyitanĩra rĩngĩ nĩkĩ mũtenda kwĩana kĩhagi ngirĩkĩtie tafadhali mũrekanie mũtigĩre nĩ mwarekania haya nawe gaku kamwe yes Gatwĩri ici nĩ mũrainũkia by the way wa idio ya tũcui okorwo mainũkia nĩ tũcui na icio ingĩ mwĩbangĩi tiguo haya na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Maina cirambĩrĩria thaa ici ndũgakorwo ũgĩkana kanua ũndũ wothe tafadhali ndũgatuĩke disqualified Waru. haya
nä mwakorwo må kä gwatĩra point ingĩ 20 mamirioni må cokererie haha ũguo tuone family ya the Gaddus na inyuĩ tuone kana round ĩno ya kerĩ icio twĩtaga pena nĩ pena twĩ mathaa ma pena i haya oya kamwe yes no ũhakikishe nĩ wakorwo ũkĩmenya nĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩguo tũkĩmenye kana kĩndũ waku nĩ egũkorwo agĩithĩrania nĩkĩ kĩandĩkĩtwo na onawe mwenyewe utigire nĩ wakorwo ũkĩhota gũthoma no hota gũthoma i no nya nĩkĩ kĩandĩkĩtwo alright kenyone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo wakorwo ningĩ ndahota nĩkĩ haya sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Jose cirambĩrĩria thaa ici ndĩramenya design ĩyo kahũthĩre ĩngĩ Irima mwanya Bueno, pues yo quería haya mũndũ ũgwĩtwo Shiko na gĩkorwo kĩaga ku kamwe kĩngũira haya mwĩrĩrĩ wa Ithaga TV twĩ raundi ya kerĩ ya ciũria cia ciĩko tũkĩgeria kuonania makũinũkia 5,000 mbeca baribari kai haya na mũndũ ũgwĩtwo Shiko sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici Askafu. mwĩroreri wa Ithaga TV kiu kiuma gĩcigo gĩa pena na no manyitanĩra andũ cio no manyitanĩra 20 ĩno nĩ raundi ya mũico nginya tumane na mũhotani tuone nĩ amarainũkia na atigarĩte tũratathi tũna ũguo nĩ woe bahati yaku woe mũnyaka waku ĩrĩa ũkũigua atĩ nĩ ũrahota family ya The Minus tũcokereria haha ũhoro rĩngĩ oe kamwe mais ndũĩ randĩkĩria ndiamenya nĩ tũgathiĩ na mbere tũgathiĩ ũguo tũkinye ta tũcui rĩu twakũra tũtuĩke ngũkũ matumbĩ ma kienyeji ici mũkaugaga ici tũrutire gwa Ithaga TV tukauga tũrutire Ithaga TV gwa kĩndũ anie na warĩkia gũthoma i haya haya mũndũ ũgwĩtwo Gatwĩri sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici oya mic ndũkahũthĩre kanua bro sekondi 30 nishainĩkĩrĩra kũngania nĩkĩ ũreka Sinamuonyesha. kĩ Nyaki. Nyeki. Grass. korwo nĩ mũgĩ kazi ya grass nĩ kazi ya nyeki nĩ tũgũtagwo i asawa haya iga maiki thĩ ndũramĩbatara oya kamwe
tutigarire twatathi twiri mwiroreri wa Ithaga TV niguo tukorwo yes mundu gwitwaga twiri giki ni muroya no magweciria itiguo korwo na icio 10 mbere nike kwiragwo ni kamunyaka gaku karia ungikatia nike gurira mwina hena ciuria nditu na hena huthu twambiriria sekondi cia 30 cirambiriria thaa ici Nĩũgũbatara blackboard, dirisha, na sekondi cia Mlango. 30 nĩciainĩkĩrĩra Kaka kwa mpone ni kate. aya tucokererie haha ũguo nĩ kuga the minus mena point cigana 10 cigana matinakorwo makĩgĩa ona kĩ tiguo haya yuma kĩ by the way Yuma curtain cia dirisha. curtain akora gicoke curtain cia dirisha ukagucia ũũ no ũngĩgwĩkagwo ureka na guoko kumwe no harĩ citagwo ciothe cia kĩ cia ciĩko nĩ ndĩrokĩte dirisha curtain gadu ndona nginya ũgĩkũũ Nĩ gitu iki. Kita tuigana twiri. Oh my gosh. Okay? Yes. Haya. Mawitire Ngai. Umwitire. Hata kuthoma nikio yake nyamo twe. Haya. Rodera kuhũthĩra nginya ũmenye nĩkĩ kĩandĩkĩtwo sekondi cia 30 cirambĩrĩria thaa ici Mwaki. Thank you, guys. nginya hau tũkinyĩte nĩ kuga atĩ family ya the Gadus nĩo matongoria nĩamu mũndũ ũgwĩtwo Jose ona tũtirabatara gũthiĩ kĩu kĩngĩ tiguo nĩamu nĩakorwo agĩkatĩa akĩmenya nĩkĩ kĩandĩkĩtwo ĩtiguo haya gũgĩcokereria hau ũguo yes mwĩroreri mwende wa Ithaga TV ũguo nĩguo gũthiĩ na mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa niĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkĩrora mũthenya wa ũthima tũtwara ihenya ndiriga ũguo nĩ mabuta ihenya mũthako biũ Naici maraugo Ngai nĩguo gũthiaga mũthako-inĩ wa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ nĩamu mũico no mwaka gũkorwo na arĩa mainũka na mbeca baribari mũthenya mbeca baribari na arĩa maroka namba igĩrĩ nĩamu ona namba igĩrĩ matinokaga moko matheri nĩgũkoragwo na iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors reke tũreherwo iheo nĩ mũrũgamĩrĩri witũ wa nenda cia ũkinyanĩria etagwo ofisa we ũmũthĩ kwagĩrire ũmũthĩ rĩ mwĩroreri wa Ithaga TV mwĩroreri wa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ na ũrakĩona ici nĩ iheo cia kuma kũ kambuni ya AMG Realtors na ũmũthĩ kwĩna mawega biũ mama Methia na harĩa rĩngĩ nĩhakorwo na mabũri makorwo marĩa rĩu manini rĩu maya nĩ marĩa manene itiguo rĩu haha tũrathiĩ mbũrũgũtũ imwe ndakĩmenya nĩ amatongoria kumanagia na hau reke tuge family ya the Gadus makorwo makĩgwatĩra pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi 75 na family ya the minus megwatĩra pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi 65 ũguo nĩ kuga atĩ mwĩroreri wa Ithaga TV ũguo nĩ kuga atĩ family ya the Gadus nĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩo mainũka na mbeca baribari ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5 na nĩngũkorwo ngĩkuonia mama makĩte maharĩ matwara hau ya mbere manyitanĩra ya kerĩ manyitanĩra reke tũkorwo tũkĩnyita ũgeni family ya the minus karibuni sana
Mitiri maru mwe nayo. Ana bawe nyitire. Bawe nyitire. Kio ni gyaku. Mama yako sera machi. Me hago chani. Haya, na jira gwe muno makiria menya hinya. Wakora mukigwa te gukata farira yake ndwani. Waithaga TV na ati no mama tutwara. Mwashindiro haci kwetu. Ndio wewe no mutreno kamoko matheri wa mbere tohoto ni by the way. Wendo wanyu no watuhota ati ni mwoka na wendo mwatu ni kindu kia mwanya na ona thitho ihe wici hena kiheo kigie mutikaigwa mukikwa ngoro twire makoro mukigwa te so far ni hakwa hamwe na my wife ne tukendete muno kuma ide tukire guku ria tukoretwo tukinyitwo ni tunyitirwo gani kuma kiambiriria na nginya mathaa ma riu turagethie na mbere na kurikireria no ndu ringenda kuga ati kumana na namba imwe na namba igiri na tuma makiria moguo no nginya kungege na muhotani uria gukihotana na ingenda tu congrat acio matohota mwena ucio wa sign language rikuo ni tuguthi tugeri guthomithania maundu ma kwaria na tugoka ringi ma kwaria na cieko tondu ndona hau niho kiratera na family yarikia kuhotana ingiuga Ngai amarathime na kio kiria meguthi kuhuthira na mbeca icio gitue kigundi kurio na kana kau kao na undu ungi watukenia muno ni ati muthenya wa muthi kuma ria tucemanie ni matwikiria arata itu no tumenyanire kuguona ni nyuguona mena gikeno koro cia thina ithu koni thu tuguthi nacio na ithu koni o meguthi nacio ona ithu no twakena muthithe nacio tondu twamenya ati kundu guku thiini wa tabarire no ya kindwani andu acio ni mauma na kirathimo na nikio gugite haria kiambiriria mundu ucio ngiarathimo kenagirira na to nginya ati ugatuaga ati noe uguo ithu tugiuka guku ni tukumenyaga ni tukuhotana na twaga kuhotana no muhotanite baire na twaga kuhotana ngicio ithano no tukuga ona Ngai angiteithia cienge mahotanire no mauma na kindu na ni meguthia ni ona inyu heno ndu mwatuonia na macio ni mathaa 5 na nuthu korwo tutiuma hore mangiacindana na koguo ithu macindana ithu matucinda niguo mona ciringi 5,000 koguo na turia kirathimo haria yes kuniko yaria mweroreri maina niko yaria yaria matigo kia gutuikia mwe no kumenyaga mukimenyaga nengera mundu gitoka turi mushinga atwini oigwa tena kwa Ithaga TV kindwani by the way ni mwatu tura ihenya max komitu no shuru mwa hoto nacio Mimi ndakena muno, ilikuwa challenge nzuri sana na ningeomba nimefurahi sana kukuja hapa na kujua ukweli, kuona mume wangu na mjua na kuona ananijua na nimefurahi sana siku ya leo. No hari aka confusion kanini no moyaine utaro kuri mundu mutite kana urorete kuhika kihiko-ini kiko ni kiega muno koro taikete take time na ukue na familia yako. Familia ni mzuri kabisa. Santi wale tiere kindu akuni alite tondu twamunengera mekwaria mathaa mangi mana nigumonete ifuri nitaikiheo cianyusha kuma kambuni ya AMG Realtors na wenda kamukunda ri niguko itigwo kiu kingi kiheo iti baadaye toma haha itigwo cokerere hau uguo andosha mahori na makofi. Yes, konyite ogeni family ya the Gallus. Yeah. Mama kenete. Mono. Nikuria. Nyawa chaja mukore mwe. Ando kwara geshe. Ndiara imo demo negani hana. Nyawa chaja mukore. Fio. Yes, na murero Ithaga TV by the way. Ino ni family makoina makihura thimu. Makihura mundu gwito Joseph anyandikire ndumiriri. Itigwo. Anyandikire ndumiriri, wandikire ko. Natumire through Facebook. Yao. Wa boy. Yes, ukiuganira ndagweka atia? Ndenda guka. Tabarira yake ndwani. Yes, kumanagia na hau ne ngoragwo ndumeire ciothe nyamukagira by the way hari mutambo-ini wa kwa Facebook ya wa boy. Ndumeire ciothe ngoragwo ngicinengera producer witu ugwitwo Mureithi ahoe Eric Mureithi ahoe niwe tunengeraga agakorwo akiandikana na ekoragwo na namba nyingi muno makiria agakorwo agicagura na andu makiingira draw aria megukorwo makithaka muthako wa kindwani na ni amwe makwena makiandika ndumiriri nginengera na namba ciao makihurira na makiuga ni mekwenda guka safari ya kindwani na makiona maciaro kwa na family ngi by the cianoka kindu kiheo ende oho ni tohoto ni wendo wanyu na njira nguhe muno makiria twambiririe nawe ciko wakorwo kiigwa tia guka Ithaga TV kindwani no taro wa mwanya kuri mundu wikihiko-ini muno wi munini uguo ma Asa.
Ndile moni niko kuya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Wanjikũ wa Ngandũ na nĩndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ gwaithaga na nĩndamũcokeria ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni na nĩtwahotana. Nĩmwakena? Nĩtwakena mũno ndigwĩtĩkagi ndangĩhoya tu akaja ndũkandehe thĩ kamwĩra Ngai e mbere. Nĩguo ũtaro kwĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ waithĩ kĩhiko mĩaka 3 ĩtiguo? Mĩaka 3 ti itherũ no ũkirĩrĩria ũguo. Andũ makirĩrĩrie na kũiguana. Akorwo nĩ mwendete ũkirĩrĩrie? Nĩndĩ mwendete biũ na kuma cukuru. Joseph, tell us your ways. Joseph, yes, wakorwo kĩigua cha gũka kwa Ithaga TV Kĩndũ-ani na atĩ nĩ inyuanga mwahota kũinũkia mbeca baribari. Yes. Hau mũno. Nĩguo ngerete mũno gũka gũkũ Kĩndũ-ani Ithaga TV kenda kuya kumwekea tũmũcokeria ngatho. Nĩgũkenio ndakenio nĩ inyuĩ. No thĩinĩ wa kĩharo tia mũcindo na mũcindi. Yes. So other family kwenda metekire ũguo gwatuĩka ithuĩ mũtuetwo kamweke gaka tũcokerie Ngai ngatho tũngoretwo ngĩhoya kuma rĩrĩa mwatwĩrire last week kakao ngĩaria na Ngai kaingĩ na kaingĩ ona thaa ici ndaima kĩoro ũguo ndathiĩ ũguo ndakara ũguo gĩkĩ nĩ citũ na rĩu noguo gwatuĩka so no kĩndũ kĩnini nguoya hau tware nyũmba-inĩ ya Ngai. Wow, great, amazing. Yes, ũtaro kũrĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ na ũtahikĩte? Taro he ũrĩa ũhikĩte na ũrĩa ũtahikĩte. Rĩo ũtahikĩte gũkũhoya ũhike tondũ kĩhiko kĩna cama. Na we ũhikĩte itĩo ci bata kwaranĩria na wendo na kwĩhokana. Kwĩhokana nĩ kĩndũ gĩ bata mũno. Rĩrĩa mũthuri waku aima na hau nja rĩrĩa athi acoka thaa 5 tiga kũmwĩra aima kũ. We mũthuri ũmwĩrage ma moko iguana. Nĩtũgathiĩ kũhithĩrĩra ũguo ũthĩ nĩ wĩra wa mũndũ kona ũyũ njĩra ciake Wewe atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ oĩ nyamũ yake. Nĩma mũndũ nĩ oĩ nyamũ yake nĩ ũrĩa aikaga ũrĩa yaragia ũrĩa ĩkaga na atĩrĩrĩ. Haya tabai mwa mukire iri rĩu kana rĩu gũtirĩ ũhoro wa riũa kana mbura kana kĩ. Haya tucoke tuke haha ũguo ĩtiguo mwĩrĩ ũyũ wĩna konetari cia maheni nĩguo kana tiguo na konetari cia maheni na hena kĩheo kiu nĩguo ndĩna nĩguo mũkorwo mũkĩhota gũtara ĩtiguo nĩguo kana tiguo na nĩ ciothe ya mbere yama cigana ya kere na nĩ mũtumia tumia moya mbeca ya once igere haya ithatũ nyũguo rĩu ici igĩtonjo kĩhana tũkuĩte tũgayane tũkugĩte mwahota mũngaire tũtikwarĩtie ũguo rĩu ningĩ nĩwona mbeca rĩu kanirwo cigana 4 tukĩnjiguĩre tha narĩ gakũuma na rĩnjĩke ga shopping ka wiki ĩmwe gasa cigana 5 no wĩtĩkia nĩ ciama nĩndetĩkia nĩ ciama cikie mbaca-inĩ icio nĩ mbeca baribari cia kuma kambuni ya AMG Realtors arĩa nĩ endia a mĩgũnda ngwĩra ũigithie tĩri ciana kana kũnengera nĩikũria wakũne Tulagi mũnengera mbeca aramũnengera ikũria mũnyitĩre atarĩkia mbeca yes ni cia kambuni ya AMG Realtors. Nona kambuni ya AMG Realtors nona nĩ andũ ega imagine makĩinũkia andũ na 5,000 macoka makama hihi ĩyo cia AMG Realtors. Aranĩria hamwe nao namba 0796885555 moria mena project irĩkũ wĩigithie tĩri-inĩ ta maka kana macerere wabici-inĩ ciao AMG Center hakuhĩ na Mountain Mall haha Roasters barabara-inĩ nene ya Thika Road ũkawirehe uge ndĩronire kĩndũ waniĩ ndĩronire mũrahe andũ 5,000 o ũguo nĩ ũndũ wa kwendana. I imagine okay waigwatĩre haku ngita haku yes nyita iheo cianyu cia kuma AMG Realtors ĩtigo mokena tokena fioi haya tũgĩcokereria hau ũguo yes
kumwera mwendo wa Ithaka TV ugo nigo guthiaga ni ma taigwa ndwara cigitura AMG hari ndu mukite kona nie ire akuhoreria nya ona gitunyo mwana ni ikagirio mugwikire tuni ciakwa cioka cihetukite rahituke uguo mwera wa Ithaka TV nginyagia muthenya ungi nitwake na muno makiria no na ni amainuka na mbeca baribari cia muthenya wa muthi no ndu wa kuhotana kurehwo ni wendo iwe ungienda guka guthaka safarira 23912 andika ndumiriri kana uhure thimu 0797444000 waranirie na ithuĩ utwire ni murenda guka etikuo yani na no guka tugoka na inyuĩ muke muthake muinukie mbeca niguo yes oginyagia muthenya ungi ngiritwo rekwa ni Wanja wa Wambui tufuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria na tabarĩra ĩno rĩ yarĩka haha rĩ ĩrĩ harĩa YouTube ũguo ĩkorwo nĩ ũkwenda gũcokera rĩ ĩ harĩa kĩ YouTube ĩtiguo oginyagia muthenya ũngĩ bye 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 tũbere bye Bye. Kĩndũ waniĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgi.